Thikũ nini tu thutha wa mũtino gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 7 barabara-inĩ ya kuma Naivasha gũthiĩ Naikuru, arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ nĩmekinyĩtie harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire. Thutha wa gũthũrima ngari iria ciakuruhanirio mũtino-inĩ ũcio, arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno maugĩte ndereba ũmwe wacio arĩ mũnogu gũkĩra gĩthimi, kwaga kweherio kwa rori ĩrĩa yarũgamĩte hakuhĩ na bara, oho gũkĩorotwo nĩ gũcũngĩrĩria mũtino ũcio. Rori ĩno ĩrathũkire, ĩraninĩte mathaa 10 nginya mwene ngari ũyũ agoka akaruta diff, agathi gũthondeka diff, ngari ĩrĩ ũrũ barabara, ngari ĩyo nĩ ĩreherire andũ aya 7 mangĩrĩ muoyo. Ngari yagĩrĩirwo gũthondekerwo barabara-inĩ. Kũringana na mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno David Kĩarie, ndereba ũmwe wa matatũ iria ciaringanirie atwarithĩtie ngari yake makĩria ma mathaa 8, akiuga mĩtino ta ĩno no ĩgirĩrĩrio kũngĩkinya ene matatũ no metĩkĩre kũrũmĩrĩra watho. Watho wa bũrũri ũyũ ugĩte wega mũno atĩ ngari yagĩrĩirwo gũkorwo na matereba merĩ. Ndereba ũmwe ndagĩrĩirwo gũthiĩ mathaa makĩria ma mathaa 8, na ngari ĩno kuma na rekondi ĩrĩa twarutĩrwo thaa ici, ngari ĩno mathaa 24, ngari ĩno mathaa 12 ĩrarĩ barabara, kũrũgama ĩrarũgamĩte ndagĩka 30. Naikuru noguo nĩ kuga nĩ andũ ĩroyaga. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo ndereba ũyũ nĩ ũrarĩ na ngari ĩyo mathaa macio mothe 12 na nĩ mũndũ barabara-inĩ, chances cia mũndũ gũkorwo ararĩ toro agĩũka gũkora ngari ĩyo ĩrũgamĩte barabara, chances cirĩ igũrũ. Kĩarie nĩ acakaĩte ikuũ nyingĩ iria ciraumana na andũ kũgũthwo nĩ marori marũngiĩ barabara-inĩ, akiuga makinya marũmu matho no nginya matacũkio nĩguo kũnyihia mĩtino ĩyo. Bithi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiũrũrũka barabara. Ĩno nĩ highway, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena ngari marathiũrũrũka kũrora ũrĩa barabara ĩhana, nĩgetha angĩkorwo he ngari ĩrũgamĩte barabara, borithi nĩ makoragwo na power ya kuoya breakdown na kũgucia ngari ĩyo. Arĩ hamwe na mũruna wake kuma rũhonge rwa kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ Edward Gitonga, Kĩarie acakaĩte atĩ mĩtino nĩ yongererekete na njĩra nene ona thengia yayo kũnyiha mwaka mũthiru, akiuga makinya marũmu mangĩaga gũtacũkio narua, ikuũ nyingĩ ciumanĩte na mĩtino ya barabara ciaya kuongerereka. Reke watho ũyũ mwerũ tũrauga wa kũrũmĩrĩra speed bũrũri wothe rĩ, ngari ici ciothe nĩ ithiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na ciathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire mathĩna macio ma tene nĩ tũkũnina. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.